gũturwo nĩ kĩongo. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Onjoria a gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ na arĩa magĩraga indo kuma nja wa bũrũri nĩ marutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano wona thirikari ya ng'athia gũthengia igoti na rĩrĩa ĩmongereire rĩrĩ rĩa kũingĩria mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ gũtirĩ mĩhang'o ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩthikĩrĩrie ikaya rĩao na ĩcũranie kũmehereria igoti rĩrĩa mongereirwo kuma ciringi mirioni 2,500 nginyagia ciringi mirioni 3,200. Maugĩte ikinya rĩu rĩa kũmongerera igoti nĩ rĩgũthingithia biacara ciao na gĩkĩro kĩnene, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Jathan Kamau aratarĩria. Wagagu nĩ ũgũmĩire onjoria arĩa marehaga indo kuma nja wa bũrũri. Rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA rwatanya gũkinyanĩria watho wa nyongerera ya igoti rĩa kũrehe indo cia wonjoria bũrũri-inĩ. KRA yongereire mbeca icio na ciringi 700,000 iria nĩ kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2. Aya nĩ onjoria magĩtongorio nĩ mũturi wa Kariuki Ben Mutahi na Hassan Mohamed. Yambĩrĩirie 1.2 ĩgĩũka 1.8 ĩgĩũka 2.2 ĩgĩũka 2.5 rĩu ĩroka all of a sudden to 3.2. In fact ĩra 3.5 na ũrĩa mũico marauga 3.2. Ona korwo muongerera ri nĩkĩ kĩngĩtũma muongerere ciringi 700,000 ritoro rĩmwe? Ta mũhũri wa biacara ũcio container-inĩ aronaga mbeca cigana? Hihi tondũ hihi no mũkorwo mũkĩmenyete arona mbeca cigana getha muongerere? Maũte kuma mũthenya wa rũciũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ magakorwo magĩtabania thĩinĩ wa wonjoria wao. Andũ arĩa othe matũrutagĩra mĩrigo consolidator clearing agent mweri 21 kana mweri 21 hĩndĩ ĩrĩa gazeti notice ya kuongerera ĩranjĩrĩria wĩra mũtikanae gwĩkĩra entry ona ĩmwe nginya tũheo nĩ thirikari ũrĩa tũrĩrĩha mũrigo tondũ ithuĩ tũtingĩhota 3.2. Nĩmacokete makaruta mũkana wa gũkarũrũngana tarĩki 28 mweri ũyũ wenana nginya thirikari ĩigue kĩrĩro kĩao. Ko thirikari ĩmenye tũngĩkorwo hihi matigũkorwo matwarĩirie na matũhete mwerekera nĩ tũkwĩhoya a Kenya othe arĩa mahũraga biashara na arĩa manyitanagĩra na ithuĩ na arĩa matũsupportaga tukahinga biashara mweri 28. Hii watu si wa kukataa ushuru, tumekubali na tulikuwa tunalipa na tutalipa kiasi ya uwezalo ambao na nguvu yetu. Hii sekta amesahuliwa tangu wakati wa corona. Maũte kũgera kwa igoti rĩrĩ nĩ gũkũhutia wĩra wao na ũcũngĩrĩra amwe kũhinga. Turera thirikari itũ na KRA ĩrĩa ĩrogotagĩra thirikari igoti atĩ tũtingĩhota kuongerera mbeca icio ona nĩ turamera icio maratũrĩhagia mirioni 2.5 no ikoretwo ci nyingĩ harĩ ithuĩ na nĩ cieheretie andũ aingĩ mũno biacara-inĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩerekeria icera rĩake rĩa kĩũteti kaunti-inĩ ya Murang'a. Gachagua atanyĩtwo kũhingũra wabici cia kĩama kĩu mbere ya arĩirie mũingĩ taũni-inĩ ya Murang'a. Na rĩu tũkũhiũka mwena ũcio tũnyitane na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia nĩgetha tũmenyithie marĩa mangĩ matanyĩtwo mwena ũcio. Geithĩka mĩaraho ĩno Victor, na hihi igongona rĩu rĩkinyĩte hana nĩ atongoria arĩkũ magĩkinyĩtie? Ngatho cia mwanya nĩma otoguo wauga nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru matanyĩtwo gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a icera rĩa kĩũteti. Na ngwenda twaranĩrie na seneta wa Murang'a Joe Nyũtũ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kwa Inoro FM. Geithia mũthikĩrĩria no twĩre ũmũthĩ tũtanyĩte kĩ gũkũ Murang'a? Thank you Victor, na geithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM handũ hothe harĩa arĩ ndĩmwĩre niĩ tũgũkũ na Victor na atongoria aingĩ mũno na twetereire na gĩkeno kĩnene mũno gũkinya kwa mũtongoria wa kĩama gitũ kĩa DCP His Excellency Rigathĩ Gachagua nĩgetha oke atũhingũrĩre wabici ya kĩama cia gũkũ kaunti itũ ya Murang'a iria turendekithia ikorwo nĩcio wabici iria igũkorwo ci headquarter ya the Mount Kenya region tondũ wabici itũ nĩ nene na Murang'a nayo ĩ gatagatĩ, na koguo twetereire mũthamaki oke tũhingũre wabici tũcoke tume hau nĩ tũkũgĩa na mũcemanio mũnene mũno harĩa taũni ya Murang'a na twarĩkia kũgĩa na mũcemanio taũni ya Murang'a nĩ tũkwambata tũthiĩ Kangarĩ tũgĩe na mũcemanio ũngĩ mũnene mũno na tũrĩrĩkĩrĩria kũrĩa taũni ya Kandara hwaĩ-inĩ tũgĩe na mũcemanio na hau nĩho mũthenya witũ
witũ wa mũthĩ ũrĩ thira kĩrĩa tũrauga no kũhe tũrahoya kũgĩa thayũ kũgĩkorwo kũmũndũrĩra kũbanga maũndũ matarĩ mega merwo ithuĩ gũkũ ti Homa Bay gũkũ nĩ Murang'a na ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ tingĩhota kũgĩa na mĩaka ĩngĩ 5 ya William Ruto no tũthire Victor. Ũkĩrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yaku kũrĩ arũmĩrĩri anyu? Ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ arũmĩrĩri ya kĩama kĩa DCP na mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ atĩ tũikare tũnyitanĩte na tũtigetĩkĩre gwatũranio nĩ mũndũ kana kĩndũ tondũ William Ruto ndarũgi atigĩtie rĩu tigo gũtwatũrania tondũ nĩ aramenya kĩrĩma gĩathiĩ kĩ hamwe nĩ arainũka koguo tũnyitane tũikare DCP tũtigetĩkĩre kũgayũkana. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ seneta wa Murang'a Njũnyũ. Na tũkĩrĩkĩrĩria hihi twĩna mũmbunge wa kũrĩa Kĩgumo Joseph Munyoro geithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM tũtanye kĩ ũmũthĩ. Thengiũ mũno Victor. Niĩ no kwĩra andũ aitũ ũmũthĩ nĩtũkenete nĩ kũhingũra wabici ĩno itũ ya Murang'a. Nĩ ndĩroria andũ meyumĩrie mũno tondũ nĩtũgũkorwo na mũcemanio taũni na no ndĩrenda andũ akwa Kĩgumo na nĩ njĩrĩtwo already nĩ maumĩrĩte andũ aingĩ mũno kũrĩa Kangarĩ. Twĩna mũcemanio mũnene mũno kũu thaa 9 na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ rĩu ithuĩ nĩ tũtuĩte itua kĩama kĩrĩa kĩrarĩa gũkũ nĩ DCP na twĩna mona president nĩ tũkaruta kĩama gitũ kĩa DCP na matikagĩe guoya tũkorwo twĩyũmĩrĩirie na twĩyũmie na nĩ twĩyũmĩtie kahinda karaihu mũno na tũtigũcoka na thutha Victor. Rĩu nĩ gũthiĩ na ndĩna ma William Ruto rĩu nĩ ambĩrĩirie gũtara thikũ ciake State House. Thengiũ mũno. Ũcio nake nĩ mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro na nĩ wakĩigua wona mauma gũkũ taũni ya Murang'a megũkorwo magĩthiĩ kwarĩria mũingĩ kũrĩa Kangarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Ũtangĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ngũcokerie mwaro ũthiĩ na mbere na mohoro kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho mũno Victor Kĩnuthia. Na rĩu tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa andũ matanyihire 100 na arĩa marĩ igongona-inĩ rĩa mathiko wodi-inĩ ya Inoi Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kwĩrĩkana maya gũkorwo marĩire irio itakinyanĩire ikĩro. Na kũringana na riboti ya abitha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ yugĩte 100 acio maronanĩtie dalili itiganĩte arĩ nĩ hamwe na gũturwo nĩ nda, kũharwo oro ũndũ ũmwe na gũturwo nĩ mũtwe gatagatĩ-inĩ kaingĩ, kũrĩa amwe ao marĩkĩtie kana 68 marĩkĩtie kwamũkĩra ũrigitani na makaheo rũtha rĩrĩ 14 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Gacoki Gĩtarĩ nĩendekithĩtie ũthuthuria gũtabanio na gũkinyĩrĩria bata wa ũtheru harĩ ũharĩrĩria na ũramati wa irio. Gũcakaya tukimenya mwena wa Mutuma mwena wa Inoi kũrĩ andũ ta 600 marĩte irio kũndũ mathiko-inĩ na ripoti ĩrĩa tũnyitĩte nĩ gũkorwo andũ 100 nĩ manegenire kuga nĩ maraturwo nĩ nda na gũturwo nĩ kĩongo na andũ 68 nĩ mathire thibitarĩ outpatient. No nyende kuga tũkorwo tũkĩrora maũndũ maitũ wega nĩgetha tũtigakorwo na maũndũ ta macio. Nĩ ũndũ bora ũkĩeva tũthiĩte maũndũ ma mathiko na ma macakaya tũkarĩ irio igakorwo igĩtũretera mathĩna na no nyende tũgerie gũchunguza nĩkĩĩ kwathire na mbere nĩgetha gũtikagĩe na ũcokeru wa kaũndũ ta kau nĩ ũndũ tũtiũĩ nĩ irio ciarĩ njũru kana nĩ maĩ marĩ moru kana. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nake gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi nĩateteire kana nĩagithĩtie kĩene mbũkĩrĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ ang'etheri ake. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mwena wa Gĩthũrai kĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu agĩkinyĩrĩria we nĩehotorete gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe na iria erĩire aikari a kaunti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu na wahũri biacara mwena ũcio nĩmathingatĩtwo kwĩhũga tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩmakungĩria wara na kũmenderia ibanda iria ciakĩtwo nĩ thirikari ya Kiambu. Ici nacio tũratambũrũkĩrio nĩ Moses Ngige. Akĩarĩria mũingĩ mwena wa Gĩthũrai Mwiki, gavana Kimani Wamatangi augĩte ndaramakio nĩ kambeini cia ũteti wa mwaka ũkĩte, akiuga we muoroto wake nĩ kwamba kũhingia wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ wa Kiambu, wĩra ũrĩa augĩte nĩguo ũkamũtetera gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Niwaambie wana Mwiki, kuna sababu ambayo imefanya mimi kama Wamatangi nimeamua, hata kama wenzangu wengine waishaingia kwa campaign, waishaenda kujitafutia kura, wenye walichaguliwa pamoja na mimi nimesema wacha nibaki nyuma kwa vile kuna ahadi niliwafanyia watu wetu wa hii Kiambu. Niliwaahidi nitafanya kazi. Nimeambia watu, nyinyi mumechaguliwa, wacha kunyemelea hutu tushamba tudogodogo ambaye tunajengea watoto wa mashule, ambaye tunafanyia watu huduma za wananchi. Wameniwekea kesi mpaka kule kotini zimejaa.
wamenikimbiza kule mpaka wamefunga akaunti zangu zote na za familia. Donna Kendi na uria niwe MCA wa Mwiki akiuria ahuri biashara mwena uyu gwithema na turia nime turia tukoretwo tukiendia ibanda cia kanjo mugaro na watho. Ametujengia modern kiosks 15 already. By next week zitakuwa zimeisha. Na mimi nikiangalia vijana hapa, kuna vijana watembea wakipiana fununu mbaya ati wamepangwa. Hakuna mtu ambaye amepangwa. County government will sit down. Kuna CBOs mingi, kazi ikiisha ndio Matangi atakaa chini tuweze kupanga vijana wetu. Sawa. Kwa hivyo mtu akikwambia na mtu asikutishe pesa, Githurai tunatabia kutisha watu wengine pesa. Vitu za county government haziuzwi, ni za bure. Ukirikana wa Matangi ndari aratwa itua ria kiama kiria agatetera gite giake nakio, no inde ni arikitie kumanwo na kiama kia UDA. Lakini lenye nitawaambia, kwa sababu kuna wengine wenye wako na moshene wanatuambia ati sisi bado tuko kwa ile gari ya kitambo. Tuambie mambo ya chama, basi ya kitambo tulishuka kitambo sana. Ile gari tunaingia ndio tunapaka rangi hapa, tunajitayarisha. Ino ni ceceni ya Inoro FM Ruiru na ni njitagwo Moses Ngige. Muciĩ watu ginotana. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thingatĩtwo ikorwo ikĩhĩka mwene kandarathi na ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ya gwĩkĩra kamburo taũni-inĩ ya Mĩrangi-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũingĩ wa itũra rĩu, makiuga tabarĩra ĩyo nĩ ĩkururĩtie na njĩra nene magĩkĩrĩra nganja gũkinyanĩra kwayo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratarĩria, ahũri biacara acio maugĩte gwĩkururia gwa tabarĩra ĩyo nĩ gũkoretwo na mĩhĩnga mĩnene thĩinĩ wa biacara ciao. Makiria ma mĩeri 3 riu nĩguo tabarĩra ya gwĩkĩra mahiga ma kamburo taũni-inĩ ya Mĩrangi-inĩ Olkalau yanjĩrĩirie, no ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo tabarĩra ĩyo ndĩrĩ yarĩka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũteta. Na kuma yarokĩtĩirwo mbeca icio nĩ ihinda inene mũno ihĩtũku. Rĩu na kamburo icio itiĩkagĩrwo, na kĩrĩa gĩkwenda nĩ tĩĩri waitwo, mũthanga waitwo, mahiga maitwo, nĩ bara yaku nderire. Rĩu nĩ gĩtuĩka nĩ ta kũhataricia athii, ngari, ona nginya ciana cia cukuru, tondũ bara no gũcekea. Na MCA ũrĩa wĩ witũ ndari kinya oyaga ona kana gũgĩũka gũkĩra mũingĩ gĩtũmi kĩa kamburo ciage gwĩkĩrwo, gĩtũmi kĩa bara yage gũkorwo ĩkĩaramio kana indo icio cieherio. Tutimuonaga, ndonekaga, no muonie social media-inĩ tarĩ kuo county assembly ĩkoragwo, tũtikagua participation yake county assembly, tumuonaga o social media-inĩ, twakĩrirwo kaĩ twamũthurire agĩtuĩkage assembly ĩgĩkorwo ĩkoragwo social media-inĩ. Maugĩte maĩ ma kĩguo makoretwo makĩingĩra nduka-inĩ ciao, kuona mahiga macio nĩ mahingĩte njĩra cia maĩ, gwata cingĩrĩro cia nduka imwe na ũguo kũhĩnga mũrutĩre wao wa wĩra na njĩra nene. Ithuĩ tũtirenda siasa, turenda wĩra na turauga nĩ one term, na tutikwenda maũndũ maingĩ gũkũ Mĩrangi-inĩ, nĩ maũndũ mothe magĩrĩre wega. Barabara ĩno ta rĩu ũguo ĩtarĩkĩte kamburo gũkũ taũni-inĩ, ona ũgĩthiĩ ũguo barabara ndũngĩhota gũthiĩ wega tondũ barabara nĩ kanini, ndũrahota gũthiĩ ũrĩa gũbatiĩ, ona no ũkore o gatagatĩ-inĩ kau nĩ kwagĩa accident. Na nĩkĩo turauga barabara ĩrĩke na gwĩkĩrwo kamburo iria ibatiĩ na nĩgetha taũni ĩthakare. Rĩu morĩtie MCA wa Mĩrangi-inĩ Samuel Mathu kũrũmĩrĩra ndeto ĩyo nĩguo mwene kandarathi arĩkie wĩra ũcio nĩguo mahotage kũhũra biacara hatarĩ mũhĩnga o wothe. Rĩu haha he tĩri ũitirwo mũthanga hakuhĩ nduka-inĩ ciene, ndũrĩ weherio na gũtirĩ wĩra ũrutagĩrwo. Ũkĩingĩra haha nduka-inĩ haha njĩra ya ndemu nginya ndũngĩhota kũingĩra. Harĩa he tĩri ũitĩtwo harĩa stage gatagatĩ hena tĩri wĩho. Please ndwambe ũtwehererie tĩri ũcio ũgĩcoka gũka gũtwĩra ũndũ ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kaunti ya Narok kũrĩa bamĩrĩ iria ciarutũrũrirwo mũtitũ-inĩ wa Mau mwaka-inĩ wa 2019 irĩ na mwĩhoko wacio gũkorwo ikĩheo ũikaro mwerũ, na ũũ nĩ thutha wa thirikari gũkinyanĩria mĩtaratara yothe ya kũgũra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda na kĩrĩa nĩ kĩa mũigana wa ĩka makĩria ma 5,000 kuma kũrĩ bamĩrĩ ya Isaiah Cheluget. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩwe Nixon Koril nĩwe ũhithũrĩtie ndeto ĩyo rĩrĩa aragomanĩte na bamĩrĩ icio, akiuga mĩhang'o ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtabanio na njĩra ya waragania. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ wa Nyuki wa Mbũgũ tũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7.
PS Nixon Kolirwa Migunda riu ugite thirikari ni rikitie mihango yothe ya gutigira aria marutururirwo mutito-ini wa Mau mwaka wa 2019 ni maheo wikaro thutha wa thirikari kwenderio mugunda wa eka 5,800 wa family ya Cheruget. Sasa mambo ya Cheruget tumekalimisha ahadi ambayo tulipeana kama serikali kuhakikisha kuwa mambo ya mashamba tutayatatua zote katika nchi ya Kenya. So nataka niseme leo tuko hapa na tuko hapa gavana, na nataka niseme asante sana gavana kwa sababu ile hadi ya kuwa tutalete title ya Mau Forest tulitimiza tu kutimiza. Tulisema tutamaliza mambo ya Cheruget, tumemaliza tujamaliza. Senator wa Lake thini wa bunge ya Senator Aaron Cheruiyot agitugiria gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu na thirikari yake ni undu wa itemi riria matemete ni gutigira thirikari ni yahiukia mugunda uyu. Sijui hata tutasema nini. Sisi tunashukuru kwa sababu kama serikali yako ya kaunti ya Narok ingetaka kupinga hii maneno na kusema haitawezekana, haingewezekana. Lakini kwa sababu roho yako ni mzuri na unapenda hawa wananchi ambao walikuchagua, hujaweka roadblock yoyote kwa barabara na maneno sasa iko sawa. Gavana Patrick Ole Ntutu akiuga gutire ugwitikirio ringi kuingira mutito-ini wa Mau na nimegutigira maritwa mao marithini wa ofisi ya PS wa ugitirire Modomoro nio mekuheo mugunda uyu. Mnajua Mheshimiwa Rais alikuja pale Sogo akatangaza ya kwamba tutaenda kufanya compensation. Hatutawarudisha Mau lakini tutakompensate. Majina ilichukuliwa na wale wamefanya ndio usikie. Ni wasee wa vijiji, ni wasee chiefs na nyinyi. Ile jina mmetoa na imepelekwa na Nairobi County Commissioner. Nafikiri tulienda na wewe na DCC tulipelekea hizo majina kwa PS wa Interior Omolo. Na hiyo pia hiyo saa hizi tumeambiwa tupea hawa 3 weeks 4 weeks hiyo shida pia tumalize. Giripotera muci wotu ginota na Inoro FM kuma kaunti ya Narok ritwa ria kwa Wanyoike wa Bugwa. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kisoka sikondwara ni dhari ya kurikiria karere kanderere kokandirera kandogamia wega na igoro ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku tiganewe kanyorare wa mwana wakwa irare wako rigekera weroinde ni kurikiria ya ndungata ya Ngai muturi wa muiro mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhe nawe, shesheni hakuhe nawe. Muragakirwo darega yakehetwo dotige guthiururuka getha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhe na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo tikoge negoko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi ya gairwo retoro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mundu ali araji aiguaga nogereire na kaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta nogo gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utagitigithia tondu ni mwago na mikwekwe o kirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndungiwitigithia. Inoro shesheni hakuhe nawe. Maundu-ini mothe Ngai mbere tukiragia tene neguo gaũhingie na ũhoro wanakinya
hau o kiumia rũcinĩ matene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mwathani na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best wewe okagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ wĩ wĩra-inĩ wĩ wabici-inĩ wĩ mũgũnda wĩ biacara-inĩ wĩ ngari-inĩ wĩ nduthi-inĩ wĩ petrol station-inĩ wĩ thibitarĩ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri no kanitha wa kũrikĩria nĩ arĩ thaa 7 na ndagĩka 24 karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ndĩ mwega ndirĩ na kaũru nĩ honokete Jesu nĩ mwathani akandeithia akamenyerera na akangitĩra ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na karibu sana kũrĩa kwa SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @inoro.ke kana @mũturi wa mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored na karibu tũtwarane wega ikinya gwa ikinya tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na twĩhoke Ngai mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ũndũ ũcioka na nĩgetha tũtwarane wega twĩhokete mwathani na nyambe njoe kanya gaka gũcokeria ngatho arĩa tũrarĩ nao mũthenya wa ira kũhurũkia mũthuri ũgwĩtwo mwarimũ Rafael Njoroge Ng'ang'a kana ithe wa George kũrĩa mwena wa Mang'u na no tũrathiĩ na mbere na kwera family ona magacokia ngatho ona nĩ kũmanyitĩrĩra mahinda macio maratigĩtwo nĩ baba wao matongoretio nĩ Monica Wanjikũ niwe mũtumia wake nyina wa George akoiga mwamũkĩre ngatho cia family yake yothe hena George Ng'ang'a niwe wa Marema hena Beni hena mũndũ ũgwĩtwo Bro hena Jimmy hena Sarume hena Kamau hena Gaceru family yo yothe na andũ othe ya kũrĩa Mang'u nĩ mũcokeirio ngatho arĩa maroimĩte kũraya batha arĩa mararĩ kuo matongoretio nĩ batha Emmanuel batha John Kĩongo batha Kĩmama mabatha mothe atungatĩri na arĩa angĩ othe mararĩ kuo andũ a kuma ng'ongo na ng'ongo gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri family ya ithe wa George nĩ macoketie ngatho nĩ kũmanyitĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria na ndĩrakenire nĩ kũmuona inyuothe Ngai amũrathime na ithe wa George athiĩ na mbere na kũhurũka thayũ twaranĩte wega rĩu tũkĩrikĩria tũkĩenda kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga na ũngĩenda kuona wega na gũtũra wega na mũtũrĩre waku ona ũikare wega no tũre wega o harĩa hothe ũrĩkoragwo na nĩ atĩ hena ũhoro wa gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire na nĩ atĩrĩrĩ nĩ kuga na njĩra hũthũ atĩrĩrĩ you work with excellence wĩra wothe ũraruta ũrute na kĩrathi kĩa igũrũ ũrute wega no bacĩrĩri no menyereri na mũno ũrute ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Kolosai thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 23 andĩko moigaga na rĩrĩ ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ wĩkagei na ngoro o tarĩ wĩra wa mwathani mũraruta na ti wa andũ haleluya mwari wa 24 koiga atĩ mũkĩmenyaga atĩ nĩ mwathani ũkamũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩkio igai rĩanyu nĩ mwathani Kristo mũtungatagĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ twerwo ũndũ wothe tũreka tũwĩke na ngoro njega tũwĩke na ngoro theru tũwĩke wega mũno makĩria tũwĩke ũrĩa kwagĩrĩire tũrute wĩra ũcio na ngoro njega tũgĩe na wendi twende mawĩra maitũ nĩwe by the way ona wĩra ũcio ũhetwo ũraruta ũcio ũraruta ũregeretie moko ũcio ũraruta ũhũthĩrĩirie ũcio ũraruta ũtekwenda ũcio ũraruta ũtekũnegena ũkĩnegenaga actually ũcio ũraruta ũgĩtindaga ũgĩteta ũgĩtindaga ona andũ kwenda ona rĩngĩ ũkoiga atĩ tiga nĩ hanini ona ndũngĩ ũrokire ndoka gũkwĩra kwĩ mũndũ ũroria ngĩonete ũcio aũrute wega aũrute na ũbacĩrĩri na ũigĩrĩrĩki aũrute na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ
turute wira wothe twenaguo, kana nĩ biacara, kana nĩ wa kwandĩkwo, kana nĩ kwandĩkana, kana nĩ kwĩyandĩkana. Tũraririkanio mĩaraho ĩno ũmũthĩ, twenda kuona wega, twenda gũtoria wega, twenda kwĩgira na igai rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ atĩ tũrutage wĩra wothe tũraruta na ngoro njega, tarĩ wĩra wa Mwathani tũraruta na ti wa andũ. Ũkaruta wĩra ũcio wega, ona hĩndĩ ya supervisor hau, ona hĩndĩ ĩrĩa ũtararorwo na CCTV, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtaratinda gũkĩũria atĩ wĩra hana ũkinyirie ha, kana nĩ ũkinyanĩirie deadline ũgũbatiĩ gũkorwo ũrutĩte wĩra ũcio wothe by ihinda rĩrĩ. We ũrute na ngoro theru, ũrute na ngoro njega, na wĩheane biũ, ujitume kabisa, na weheana wĩra-inĩ ũcio wothe ũraruta na ũkũruta na ũkĩũruta rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, kwĩna igai, kwĩna kĩrathimo, kwĩna ngerenwa, kwĩna umithio, nĩ ũrĩonaga maciaro. Ni tondũ nĩ manatitherũ mũndũ ũrĩa mĩkĩo nĩ agwatagĩra ngerenwa, nĩ agwatagĩra kĩrathimo, na Mwathani arathimaga wĩra wa moko maitũ, na ndagĩkĩrathima mũndũ kĩgũta, mũndũ ũraruta wĩra ũguo atekwenda. Twĩyaũre roho wakwa kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tũrute na ngoro njega, ona nĩ atĩ tũkĩmenyaga nĩ wĩra wa Mwathani no ti wa andũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, ithuothe tũkoiga ameni, ona tũgĩtongorio nĩ Chege wa Wili haha nĩ gũthiĩ thiĩte. Kuma rĩu nĩ kwĩrutanĩria tũtongoretio nĩ Mwathani, tũkĩruta wĩra wothe tũkaũruta ũrĩa kwagĩrĩire. Akũrinũ wothe, haleluya, haleluya. Oh yes. Mushi watu binotana. Dieta
Negothie thiete etagwo Chege Wawiri nginyukithetio ni roho ni nguthie. Ni asante sana. Ni kuruta wira na ngoro njega. Atukiruta gatari wira wa mwathani turaruta noti wandu. No igwa Kimotho FT na Mustafa wa Garariga. Ona Njuguna wa waziri wa Kinyono na Nancy Muge ona Martha Mugatha. Akwerwo ati Emma Mwangi maudu maikaire ati Rachel Jega kwerwo ati Danu wa wadu. Ukajira goitheria andu othe a Shamata na weekend uko huko asante sana. Ona Elija Ngari geithania kuria Kangemi asante sana. Ona Dagitari Gacoka Kiongo athekio muno makiria John Kihiti ni ndakuona Lea wa Kiruri ni ndakuona asante sana. Ona mundu gwitwo Rusenga ngathekio muno makiria wajira baba wanyu etagwo Baba Mwaura wa kuria Kagame na Dani wa Doxa Studios ni ndageithika muno. Mweshi Jeremia Themendu aka Mofaya wa kuria Kayore Central asante sana na kuona tukiendelea na kulikiria karesi kare kwerwo atia kwanyu maundu ri marathi atia asante sana. Ona Banso wa Homeo geithike muno na Ngai akurathime geithania kuria Githungu ina Kahune na matura maria mothe marigiceirio na Wafraje wa Kirere ni ndirakuona ubarikiwe sana. Ona Zavashinume kejera pore family ya Rubatu wa Shira kana Sheve ni gutigwo ni mutumia wake Firesi Joki na gathi kwa Rucio Gaturi kuria Gakira Village. Pore sana kuri family yo. Ona family ge ya director bidi kuna Mwalimu Kairo ni matigetwo ni maitu wa Elizabeth wa Gariga Thua athikwo Rucio Gituro kuria mwena wa Kandara. Ucio ni mundu gwitwo Steve Touch ni akuria mwena wa Githumu mwena wa Kandara. Ona Mirigo iri wa Kive akajira Tedoema Group ni marashaka kuo gia Cecilia wa iri Mugunya muciari wa umwe wa Robert Nyoike na Esther Nyoike na akirukio Tuesday next week mweri 25 kuria Kandara huro kiohoro. Maina David ni ndakuona asante sana. Turathi na mbere na kwihoka na gwitikia Ngai na gweterera Ngai na kumwihokera maundu maitu mothe. Undu wa kere riu ningi ukiruta wira na ngoro njega na kio no muhaka ukorwo na discipline. Be disciplined. Ukorwo na mitugo miega. Ukorwo by the way discipline kugate ni urarumirira mawatho na mitaratara. Ni uramirumira no geka wega ukamirumirira wega nigetha wone umithio. Na nikio maandiko thiini wa Thimo 25 muhari wa 28 moigaga ati mundu utahotaga gwatha ngoro yake atarie ta mucii mumomoku na kwaga ukaga ruirigo. Mundu utahotaga gwatha ngoro yake no mwako gie na discipline mitugo kurumirira mawatho na mitaratara no muhaka mihaka umenye iha nigetha atiriri ndukae gukorwo hana mundu utoe gwatha mucii wake ukorwo hana ta mucii mumomoku. Na mucii mumomoku hatire wira nduri kuhererwo ona to uguo ningi ruirigo nginya rimo gutire mundu utarona mundu hena gathina kundu guku kwina gathina no muhaka ugie na discipline. Ohani andu aria matengeraga ni tondu gutengera tu to taranda to talent ndigubataraga discipline ukaria wega ukahura tizi unapiga tizi maze ona to uguo ningi ukarumirira mawatho no gaikara muthenya ukiarahuraga mwiri waku na kwinogora na gwithukia ugatengera ukambiririo kahora ugatengera na by the way ginya discipline ni atiriri haria ni urenda kiheo koguo no muhaka utengere wega utekwihugura koguo ri no muhaka taru mundu kwenda gutengera wega muno makiria mundu kwenda gutengera ihenya riria muturire uyu kwina ikeno na naho batie kwihaura kwi maundu matabatie ukuguciriria tondu ni megutuma uremwo ni kuruta wira uria wagiriire. Discipline ni kindu gia bata muno na mawira-ini maturutaga tariu korwo e mundu wa ndugugio riu ringi ona uranyua kiingira muthenya umwe na ukerwo ati mundu inuka wira ni ukuremire wira ni urakurema ni tondu riu ningi ona ukihituka bara utari na discipline na ringi wi ndugugio ciaku ndukimenya we keep left kana keep right ni iri kuragera ku uthiaga uguo center ball tindo turagia ugathio handite ndaganu uhio ona Jomori aranyonia uria mekaga mahinda kindu mundu akionaga maundu na ikeno na maundu mangi ucio ni acoka guikiria moko na tuo kumuguriire kindu riu ri no muhaka ugie na discipline no muhaka ugie na mitugo miega no muhaka uikare wathite ngoro yaku na muturire waku na wiyaure maundu maria mangigucokia na thutha nigetha uhote guthie na mbere
hoya Ngai agũteithie ũgĩe na discipline na Ngai rĩ egũgũteithia na ta ũrĩa rwĩmbo rwa Samirũngũ rugaga nyonia njĩra ciaku Mwathani ĩndĩ imenye oh yes na nĩ kũrikĩria inyanya yatigia ndagĩka 21 Gĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ na gũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye ũthiku na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩciũmĩrĩre makinya makwa monererie njĩra nũngĩrĩru njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũũru nĩgetha ngĩhane ta nyũmbũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre nĩkwenda tongie ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njũĩ iria cia muoyo ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩ nyuagwo nĩ aingĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩ nyuagwo nĩ aingĩ ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũũru nĩgetha ngĩhane ta nyũmbũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Ndĩrĩrĩria ngoro yakwa kũigua ũhoro waku ũcoke ũnyũmbĩre ngoro ĩrĩa njororo ta nyama nĩgetha Ngai wa kiugo gĩaku gĩkona gũikara ngoro yakwa ĩtuĩke gĩtũũro gĩa gũtũũrwo nĩwe ngoro yakwa ĩtuĩke gĩtũũro gĩa gũtũũrwo nĩwe ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũũru nĩgetha ngĩhane ta nyũmbũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre nĩndĩkĩra buguĩro nĩguo ngũiguage ũheka ũkuwa na thĩinĩ na ũgĩ wa ngoro na nĩgetha ngoro ngoragie na njĩra ĩrĩa ya ma ũkĩhe ũgĩ wa na thĩinĩ tondũ nĩ ũthũire irimũ ũkĩhe ũgĩ wa na thĩinĩ tondũ nĩ ũthũire irimũ ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũũru nĩgetha ngĩhane ta nyũmbũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũũru nĩgetha ngĩhane ta nyũmbũ guoko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore mwaka wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre. Nyonia njĩra Mwathani ndĩcimenye thengio Samirũngũ John Wakahead Maina Milka Shelton asante sana ona Kanyoro wa Tiboroa asante sana na mzee Kariuki wa Kariobangi North thengio mũno akĩũri wa Ruben yarĩ mũcorwe ona Ngigĩ wa Rũkũ-inĩ kũrĩa Bandi Forest asante sana tũgĩtwarana tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na andũ a kũrĩa Gacura tũrae nao kũrĩa Mang'u nĩ thiĩte kũrĩa Gacura Ngai aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega
ona kuma kuraya na gukuhe ona nyina wa Mburu akorwo kuria Mombasa pasta augeithike muno makeria na ni ndona nginya Saimo wa taxi kuria Ikino ngeithie wateja wake othe customer kiothe na ni ametereire na ngeithie mamu wetagwo Redia kana wa boy ari Mutuya. God bless you na gwike maundu mega no geithanie Mutuya ona KK wa kirigiti thengio muno makeria na your daughters recent na Rineti nywe no kurikeria turaciria ati taruwe ukita gutangatha tetwe mango asante sana thengio na muhujia Mwangi Mashebe asante sana thengio Dagitari Kamau Araneti thengio muno ona Magibambo asante sana Magibambo na mwodo wake George ni marahikania muthenya wa Saturday St Joseph Kahawa Sukari Catholic Church mithabiririe thenya arabu reception yekorwo kuri Urafiki Caravana School Danyi Road. All the best and God bless you and do you good na kuagira tugitwaranaga wega tukihokaga Mwathani tukiraga Mwathani ni agireire maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe. Ona Engineer Steve ugeithike muno Engineer Steve Sade kuria PCA Juja Town Church ni aramurwo gutuika elder and all the best bwana Maina kana Engineer Steve and God bless you and do you good na gwike maundu mega. Ona Reverend Timina usalimike sana no rathimwo muno geithanie kanitha wa ICK kuria Membri mire wathuo thengio muno makeria no ndungi mwega muno ugitura muturire uyu no giikara wega muno no ikare toria Paulo oigire you finish well and strong undu wothe ureka ukaurikireria wega no ukaurikireria utegukua ngoro no utekurwo ni hinya ukarekereria wega toria Paulo andikire Timotheo marua make makeri murango wa 4 muhari wa 7 ona Gatoreki ni moigaga nimezipiga vita vilivyo vizuri na mwendo nimeumaliza na imani nimeirinda uguo no taguo urwe bara ria njega na bara ti bara ya gudi ni gutura wega muturire-ini ni guikara wega muno ni guikara na gutura wega ucoki undu wothe ureka ri ukautwarithia wega ukaurekereria wega na tondu uria muturire-ini uyu ri kuri gikoragwo na maundu maingi na maritui na morutani mugaru nowe igaga witikio igaga witikio ndukano imeja wa njira cia Ngai ndukanatiganirie maundu ma Ngai ona ndukanatige Ngai tura kwa Ngai tura wetereire Mwathani tura mwendete tura mwihokete tura mwitikitie tura muigite mbere tura mwirekereirie tura muhoyaga na no ari gukagira theinie wa ritwa ria Ngai the na ria Murio na ria Roho Mutheru amen. Anigetha tugakinya haria hakinyagwo kiheo ni muoyo na thumbi ya muoyo haria gacubiri ndirona Jesu na no ajetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko meri na ajire oh well done good and faithful servant. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita no haya Eterona Jesu no ajetereire quiero ay belle na moko na jera Jesu
Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na aje yawe mũtonya kwĩhe hinya gĩtũmi nĩ njũĩ Jesu wakwa no ajetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na aje yawe mũtonya pare hari agashubiri na jimikiro ithe seneta ugeithike muno na Saturday no thoni Saturday no mweri 22 enana kuria kangi marwathia and all the best tugithie na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe reke nguhera nitugugutia mwathani na tugucokeria ngatho we wa kwihokwo we wa magegania we otwendete ugatuiguira tho ugatumenyerera ugatutua matigai no gatukinyerio muthi tukwendana ningi kuherana kumbura mehia na mahitia maitu turekere no tuthambie na thakame ya gaturume na witikire gutwana na ithuĩ mwathani Ngai ni watwariria na njĩra nene watwĩra turutage wĩra wothe na ngoro njega tarĩ waku tũraruta no ti wa andũ mwathani watwĩra mawatho na mĩtaratara tũmekagĩrĩre na muno muno watwĩra twĩrutanĩrie muno kũrĩkĩrĩria wega mwathani tũteithie no tũhotithie tũrũmbũiye no tũnyamarũre tũrũĩrĩre tũhonie arĩa arwaru ũmĩrĩria arĩa mena kĩana maithori thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tũrangĩre no tũgitĩre tũmenyerere maũndũ-inĩ mothe mawĩra-inĩ na biacara-inĩ tuonage umithio na arĩa matarĩ magĩe mwathani arutwo rethagathaga thukuru hingũrwo kiumia tũrorete ũheane bithi na kĩrĩa gĩothe arutwo marabatara ona aciari gĩthomo kĩagĩre tamu ĩno ya mũthia ya mwaka ũyũ wa 2026 na meka igeranio cia kũrĩkĩrĩria ũkorwo hamwe nao Ngai rĩu ona ng'endo ciothe tũgũthiĩ twĩ moko-inĩ maku ririkana ona arĩa menja wa bũrũri ririkana ona bũrũri ona maũndũ marĩa mekuo na mathĩna marĩa mekuo mwathani tũiguĩre tha no tũmenyagĩrĩre honokia arĩa matahonokiete na manokete matũrie kĩno kanitha waku ũririkane no wonekanĩre rĩu kũrĩa ngoro cinamĩte cinamũre arĩa mena moritũ na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre nĩ kũrigwo nĩ kũmekũra na kũrĩa megũthiĩ mokĩre mwathani Ngai no mahotanĩre kũrĩa kwendũ maheana ũtheri waku thiĩ na mbere na gũtwana na ithuĩ nĩ twakwĩhoka nĩ twagwĩtĩkia
nĩ twagweterera Mwathani Ngai, nĩ twenyihia na twakwihoka tukire ona inoro rirathime na riothe makuruhaine nario ugika uguo nani ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire hamwe na macio kwina mangi maingi tutanahoya Mwathani tondu ni uwi uko tuhingirie Mwathani ni twetikia ni ugututoraniria ni uguturumbuia miciini matura-ini na miturire-ini itu na maundu-ini maitu mothe twakwihoka na twagweterera ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tukirekia kuhoya tuge wi mwihokeku yeni Mweri wa Januari tũbanagĩrĩria tũgatwara na wega wi mwihokeku tugakinyania tithemba wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia wi mwihokeku Ngai wi mwihokeku wetwana mundu wa thi wi mwihokeku kugana maitona ukitawe wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia wi mwihokeku Ngai wetwana mundu wa thi wi mwihokeku kirindona ukitawe wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia mwako kianjia unjiraga ati ni ukutiha imera iria ciakwa ciothe iritwo ni itono na ndai hamwe na ciana cia ciuruta na ninyonete ukitiha wi mwihokeku Ngai wi mwihokeku wetwana mundu wa thi wi mwihokeku tirindona ukitawe wi mwihokeku wihokeku ta uyu ni ukegagia Ngai we mwihokeku na wihokeku waku ni wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ tũkwĩhoka mũno makĩria na tũgweterere na tũgwĩtĩkie na rĩu ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mwĩhokeku amũrũmbũyagie na muonekanagĩre na inyuĩ na inyuĩ mũtuĩke ehokeku arĩ na ariũ ithe witũ harĩ Ngai. Ngai ũcio mwega aromũgitagĩra na amũmenyagĩrĩre na amũtongoragie na agomanage na mabataro manyu na aiguage mahoya manyu mwamũhoya akamuohera mwahera na mwaumbĩra na agatũra amũrangĩrĩte naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikare na inyuĩ kĩgĩe na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen. Nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe ũrathimwo nĩ Mwathani. Rũciũ nĩ Friday ya mahoya njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Sam Njũgũna ikĩhanda thaa 8 nĩ ũkorwo agĩtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Thutha ũcio Jemo wa Nyathira nĩ egũka na nĩgetha mũkorwo mũkĩihũria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũtinde wega no gĩe na mahinda mega. Nĩ thaa ikũmi tigĩtie mathaa merĩ. Nani ndungata no mũnjĩke ũguo mwĩna Maureen. Honestly speaking wĩra wa ma thank you. Tũtikwĩra mũthikĩrĩria gwathiĩ mũndũ ma ceceni no ngoro yakwa ti ngenu nĩ ainama. Maureen ngoro yakwa nĩ nyinamu na Father Bogwa ngoro ũrainamirie itũ mũthenya wa iyo rĩu no ndũngĩkuga ukona kitu kingine nake mwĩrĩhĩria aca mwĩrĩhĩria ndakona thĩna nĩ aremwambĩrĩria atĩrĩrĩ wohoro no okay mwĩrĩra kuga no ewe ũratwĩkire atĩa mũthenya wa iyo Maureen kĩrĩa hakuniha ha wĩra-inĩ gũtirĩ handũ itangĩikara gũkũ tondũ we nĩ ũrathũkia ndungata ndiaikonjethera maũndũ na yũndũ Maureen ndoka gũthoma kanitha gaikara haha gathikĩria gĩthomo gĩkarĩka niĩ naguo ndĩ mũthomi I'm sanguine. No. Yes, I'm sanguine. How? Yes, that's my personality. How sanguine are you? I have a problem in concentration. You get to concentrate for long.
Eto tero ka goihoria tuone kana uhota concentrate foro. Ntukuona turi goko tutigo turathi gwikira nginya haria kamera ini na kiria kira. Nigi ajuria ne kuitahota concentrate. Dige kuria tondire no horo. Eni. Ni uleto tudraigwa ule draigweka. Jatha ni ule mukuhi. Neki araiga draigweka. Nera kwali ndungata nduraigwika aya kidogo ni manja mwanga ni agwikiria ate ya mitambo ndagwika niki ndakigwika wega ni ndakigwa kinya matu-ini ithu tutirage kuigwa munene aya aha ucio atira dikire headphone kwena gathina ngani microphone yo ni reka ati ena echo heka jona leo no dwa jomo ni kiweka ndungata ni jomo ni marakario ni nie nani tambia na mia nani ndikirikire mugongoni wa matumira ndufa ni de mugongoni mutingeje kaulu ucoke mutuke ni mukurikiria wega muke na ngaima ya kwali ugu tondu muturi no gwe na giti ni kwira mugongoni wako kiria kwa bedu nduri ndano wa ndura de magongona gutire Timurithi wa mboko mugongoni no dina kena ngora yakwa ni nyinamu. That is the bottom line. Thank you. Ni guso no acokere rwimbo ru acha dikpeda akioyo video one kwenda ndigo Samu ni urajigwa riu ni ndirakuiguira riri ndakuiguira okoria sonoru cio ni njomo niki ndagika na ngiraire gwakwa ni njomo getorore riu uri okure guo kianda ni njomo niki gwathie 1 2 riu ni undu horo ucio ri nakeni ethie riu mutigwa na ndarekia show yakwa ndemone ukakuyari na ni thaa 8 uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mumaya nĩ matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8. Gĩcunjĩ kĩa 59 kĩa Kenya arĩa mahũthagĩra ngari cia ũkui cia tegithi kana iria cia nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩ mareganĩte na rĩendekithia ya kũgũithia marĩhi ma ngari icio. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa Kenya acio manyitĩte rĩendekithia rĩu mbaru, na ũũ nĩ kũringana na kambuni ya ũngania wa mawoni ya Tifa, na nĩ rĩendekithia rĩũkĩte rĩrĩ ndereti ya kũgitĩra aruti wĩra na kũrũmbũiya rĩera rĩa ũruti wĩra wa ahũri biacara sekta-inĩ ĩyo ĩthiĩte na mbere na kũnyita thinga o muthi kana nake muthi akibacagĩrĩrwo ategũtitikithio mũrigo wa kuongererwo marĩhi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, gĩcunjĩ kĩa 81 kĩa Kenya maugĩte mahũthĩro mao ma mbeca cia oro mũthenya kana cia ũthii makoragwo makĩmakinyanĩria makĩringithania na thogora wa mũtũrĩre. Watu hawana pesa. Sasa mafuta iteremuke ndio naye hawa wakulete mizigo inaye watuteremshie. Juu kila mtu analia hakuna pesa. Tunang'ang'ana tu hakuna kazi. Watu wana pesa. Rĩrĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra namba nene ya Kenya kũrũmĩrĩra mathogora ma igũrũ ma indo cia bata ta irio, maguta oro hamwe na motungata mangĩ ma mũingĩ. Ũthuthuria ũyũ mwerũ wa Tifa ũhithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 81 kĩa Kenya matuaga matua ma njĩra iria ma kũhũthĩra cia ũkui kũringana na ũritũ wa mĩhuko yao, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa athii arĩa mahũthagĩra taxi kana ngari kĩũmbe na iria irahũthĩra nenda cia kĩrĩu makiuga nĩ magũthamĩra ũkui-inĩ wa mũingĩ angĩkorwo marĩhi ma ngari ici nĩ makuongererwo. People in that space sometimes work for 16 hours
to be able to make ends meet. There is need for urgent regulations that have already been developed so that we can streamline the whole digital taxi. Na ciĩrendekithia rĩa kũramata marĩhi ma ũkui wa taxi na ngari ingĩ cia nenda-inĩ gĩcunjĩ kĩa 63 kĩa Kenya arĩa mahũthagĩra ngari ici nĩ moranĩtie kwaga gũkenio nĩ rĩendekithia rĩu makĩenda thogora wa marĩhi maya gũterebwo nĩ thoko ya ũkui wa mũingĩ gũkũ gĩcunjĩ kĩa 73 harĩ igana kĩa ahũthĩri a ngari ici makĩhithũria kwaga gũkorwo na ũmenyo wa rĩendekithia rĩrĩ. Iguru wa ũguo gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa matereba a ngari cia taxi kana cia ũtheri wa nenda nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa kũramata marĩhi maya gũkũ gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩao makĩenda rĩendekithia rĩu gũkinyanĩrio nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ matereba nĩ matigĩrio mbeca mĩhuko oro hamwe na gwĩthema na mĩhĩnga ĩngĩ ĩrĩa cũngagĩrĩrwo nĩ motungata marĩa maramatagwo nĩ thirikari nene arĩ hamwe na thogora wa maguta. Nĩ ũthuthuria ũrĩa ũrakuruhanirie andũ 733 gũkũ Nairobi ũkĩhanĩka gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 17 na 24 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Andũ na mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nao onjoria a gĩkĩro gĩa gatagatĩ-inĩ na arĩa marehaga indo kuma nja wa bũrũri nĩ marutĩte mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano wona thirikari ya ng'athia gũthengia igoti rĩrĩa ĩmongereire rĩa kũingĩria mĩrigo gũkũ bũrũri-inĩ. Maugĩte kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ gũtirĩ mĩhang'o ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩcũranie kunanĩra njung'wa nayo kana kunanĩra njung'wa nao oro ũndũ ũmwe na kũmathengeria igoti rĩu amu mongereirwo igoti kuma ciringi mirioni 2,500 na iria mararĩhaga nginyagia ciringi mirioni 3,200. Maugĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũthingithia biacara ciao na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratarĩria. Wagagu nĩ ũgũmĩire onjoria arĩa marehaga indo kuma nja wa bũrũri rĩrĩa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũngania wa igoti KRA rwatanya gũkinyanĩria watho wa nyongerera ya igoti rĩa kũrehe indo cia wonjoria bũrũri-inĩ. KRA yongereire mbeca icio na ciringi 700,000 iria nĩ kuma ciringi mirioni 2.5 nginya ciringi mirioni 3.2. Aya nĩ onjoria maitagũrio nĩ mũturi wa Kariuki Ben Mutahi na Hassan Mohamed. Ayambĩrĩirie 1.2 ĩgĩũka 1.8 ĩgĩũka 2.2 ĩgĩũka 2.5 rĩu ĩroka all of a sudden to 3.2 in fact like 3.5 na ũrĩa mũico marauga 3.2. Ona korwo muongerera ri nĩkĩ kĩngĩtũma muongerere ciringi 700,000 ritoro rĩmwe ta mũhũri wa biacara ũcio container-inĩ aronaga mbeca cigana ĩhi tondũ hihi no mũkorwo mũkĩmenyete arona mbeca cigana getha muongerere. Maũte kuma mũthenya wa rũciũ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ magakorwo magĩtabania thĩinĩ wa wonjoria wao. Andũ arĩa othe matũrutagĩra mĩrigo consolidator clearing agent mweri 21 kana mweri 21 hĩndĩ ĩrĩa gaseti notice ya kuongerera ĩranjĩrĩria wĩra mũtikanae gwĩkĩra entry ona ĩmwe nginya tũheo nĩ thirikari ũrĩa tũrĩrĩha mũrigo tondũ ithuĩ tũtingĩhota 3.2. Nĩmacokete makaruta mũkana wa gũkarũrũngana tarĩki 28 mweri ũyũ wenana nginya thirikari ĩgue kĩrĩro kĩao. Ko thirikari ĩmenye tũngĩkorwo hihi matigũkorwo matwarĩirie na matũhete mwerekera nĩ tũkwĩhoya a Kenya othe arĩa mahũraga biashara na arĩa manyitanagĩra na ithuĩ na arĩa matũsupportaga tukahinga biashara mweri 28. Hii watu si wa kukataa ushuru, tumekubali na tulikuwa tunalipa na tutalipa kiasi ya uwezalo ambapo na nguvu yetu. Hii sekta amesahuliwa tangu wakati wa corona. Maũte kũgera kwa igoti rĩrĩ nĩguo kũhutia wĩra wao na ũcũngĩrĩra amwe kũhinga. Tũrera thirikari itũ na KRA ĩrĩa ĩrogotagĩra thirikari igoti atĩ tũtingĩhota kuongerera mbeca icio ona nĩ turamera icio maratũrĩhagia mirioni 2.5 no ikoretwo cinyingĩ harĩ ithuĩ na nĩ cieheretie andũ aingĩ mũno biacara-inĩ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria.